ngari na kaingĩ mbia icio ikaga kũigana no gekora wĩna ũnyihu wa mbeca no kenda gũkomba mbeca but of course nĩ kũrĩ mĩtaratara ya gũkomba mbeca especially kuma kũrĩ mabengi kana kuma kũrĩ SACCOs nakuo okugatagatĩ-inĩ gũkagĩa na andũ maramenya nĩ kũrĩ na bata thĩinĩ wa thoko na gũkagĩa na njĩra nyingĩ mũno cia kuoya marũni nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna bata nĩ kũrĩ na mobile apps nĩ kũrĩ na andũ marĩtũmĩtwo gũcairũkũ yes you end up ũkagĩa na mbeca cia naihenya mũno very quick accessing loans gwatuĩka very quick no marũni maya nĩ marĩ na maũru mamo kana there are so many challenges ugekora wekora handũ rĩmwe nĩ ũtahirwo rĩmwe indo ciaku nĩ igĩrirwo oro kana interest waro interest ĩrĩa wacoka kũrĩ harĩ it didn't make sense at all nikio twena mundu gwitwo Peter Gitao ni muhuri wa biashara na bado ni financial expert nigetha tutariria atiriri nginya gwikora haha kana ni ata tungithem but how did we even get here horo waku Mr. Gitao ni mwega muno karibu sana thank you so much yes yes kuhana atia nutire na uru ni ona kuri o kurito ugo tuga tutire na uru that's right no nginya twiyumiririe yes yes no maundu ti mega yeah it's tough it is very tough riu he kaundu karathi na mbere bururi-ini na ni twagirwo kwari uhoro ucio na uhoro ucio ti uhoro mwega he kindu gitagwo gukombithia mundu mbeca ukimenyaga mundu ucio ndekuhota gukuriha no umenye ni uramenya tondu gikombithia mundu mbeca ni umuritie urihagwo mbeca cigana kana wira waku ukurehagira mbeca cigana mweri uranyita ni wagirwo gwika mathabu mau watho ugite atiriri ngigikombithia mbeca ri ngamba kurora mbeca ciaku iria ukoragwo nacio mweri iria cingiraga agikorwo ukoragwo na 100,000 rimwe ri ndiagirwo gukombithia mbeca ati mbeca ciaku ni 100,000 rimwe mweri every end month gacoka gagukombithia mbeca gwitagie 100,000 40 150 usigathi almost nuthu itia uguo gutiagirire uguo ona watho ndutikiritie no riu hena gathina karia twinako ni ati tondu andu ni magire na thina muno na kombithia mbeca ni maingihire muno andu othe ni makariganirwo uria watho ugite na riu ithue kambuni yakwa irutaga wira wa kurora mundu ucio akombithirio mbeca mundu ucio wamukombithirie ndarumirire watho no tondu riu ni agukombithia mbeca ri na ni wamuhe nyumba yaku ri ta security ati nyita nyumba yakwa no munengera title ya nyumba mundu aneanaga title ukaneana title ni mugunda ugiakite mugunda-ini correct waneana title ya mugunda mundu ucio ni agukombithia milioni 3 no amuriha mieri 2 no ajia kuremwo kumuriha mundu ucio rira gukombithagia mbeca ari mugi muno ni amenyaga ni ukuremwo koguo ona gikombithia mbeca milioni icio 3 ti faida yaku endaga ti mbeca ciaku endaga ni nyumba endaga ni enda gutaha ona nturikire ndereti ni ngombe wambe magithie na mere ore wetagwo na uria wekaga aya camera number 2 yes alo ni njitagwo Peter Gitao na the director wa kambuni itagwo Auction Savior Limited na twitagwo Auction Savior Limited tondu andu aya othe maratahwo mokaga gutuona guturia tiriri ni ndirakombete mbeca no ni ndatahwo no andu aya marandahari ni marumirire watho tondu thirikari ni kurugamirire ati ona ugikomba mbeca kwina watho so tobeto aya ni watho wa Kenya ri niguo ni waguo ni kurora kiria nie ndirakomba ri mbia iria nyonaga say of course kana ni biashara kana ni gukineana statement he andu marihagwo na itagwo atia mobile money kana payslip ukamenya ati aikonyiga utuwe gigagira 100,000 ri ndoguo ni ugotwerunirwa kwa more than what percent ngurehe ndwagiriro kuheana mbeca more than 30%. 30%. Yes. Patri ukinya magoti maito magikirite 30%. Koguo na thirikari nitiunite watho. Ndwagiriro mbeca iria tigarite waruta warihe igoti. Because to be honest, mundu mwandike tha ici ni arariha tax. Yes. Ni arariha igoti. Yes. Ni arariha SHA na chief aciothe. Ni arariha house. It's almost. It is very more. It's a lot. Yes, it's a lot. Riu turia twatigara ri uginokia okay tondu ni arona wina gathina ga kuriha cukuru ri kana arona wina gathina ni urenda ngari ri ni urenda nduthi ri mundu ucio agokaga gukombithia mbeca
no ni arorete ati kiria arona we kiria kiragutongoria we ugikomba ni thina ucio wina guo no ndureciria wega ukona atiriri ningota kuriha no mundu aroka akarora kauga atiriri ikende mukombithie mbeca ici no angiremwo kuriha nitukwendia nyumba iyo no riu ri waremwo kuriha ri ni agugutindika muno na marua na thimu na ma-auctioneer ugukinya handu nginya ukajia kurwara na wajia kurwara ri kana wakorwo na kindu gitagwo depression ukaigwa mwana mwiri waku nduraigua wega ukariganirwo atiriri watho ugaga atia kweli ri bururi uno ri nduri na watho ungiguteithia haya Kibaki ni acenjirie uhoro uyu wa gukombithia andu mbeca no andu aingi matiui Kibaki akiuga atiriri nitugucenjia watho ungikombithia mundu 100,000 ndangikuriha 200,000 na ciringi 1 ona ingithie miaka igana mwisho ni 200,000 meri it cannot go more than twice maita meri makiria rona kiria agukombithitie no riu tondu andu aingi matiui ri mundu ni agugutindika agigwitagira auctioneer agigutwaraga igoti-ini no ukariganirwo atiriri ungitwarwo igoti-ini ri mundu ucio uge ati wina mbeca ciake ri na we mwenyewe nduri no nginya mbeca cia wakiri ri na we ndui watho uria ugite ri egutindika nginya igoti-ini koguo ni wagirirwo kwimenyerera muno kwina andu aingi muno matahitwo magatahwo nyumba magatahwo ngari magatahwo nduthi magatahwo migunda yes no andu acio ri mangihurira thimu manjire nyumba itu ni yatahirwo na tutiri twamenya kana ni yatahirwo kuringana na watho so ni kuri watho ugaidaga auctioning reke ngwire ungikomba mbeca kana mundu wanyu akombe mbeca aheane title kwi watho haya agikorwo ni uhikanitie mutumia waku watho uria ugite no watho uyu warihirwo ni Kibaki mutumia waku no nginya etikire watho ucio witagwo spousal consent mutumia waku no nginya etikire gwikatia ati ukombe mbeca na title na etikire na ikire kiara so wagite kumwira ri kana ugathie thutha wa hema ugekira nwe riu ni maracaina nginya mutumia waku mama mucie angiaga gwitikira muthuri kaingi ni athuri makombaga atumia makorwo matiramenya na ni uraririkana hindi ya Kibaki atanakorwo munene guku andu a Murang'a Nyeri Meruku Kiambu andu aingi ni matwaraga migunda magacuria title makaheo mbeca ugacoka igwa mugunda ni wendio na mutumia ndoi Kibaki akiuga ihi tuguthie bunge tucenjie watho uyu koguo ungikomba mbeca no curie title na mutumia ndoi na ndekirire kiara maro-ini mau mugunda ucio ona uri mukuriha mugunda ucio ndungitahwo mwathie igoti-ini mamathie uge nie ndioi na signature no ti yakwa haya number 2 mama no korwo yes ni etwo erwikira kiara haha mama ndoi guthoma githungu mama ndoi kiria aracaina ona ndoi kiria arekira kirore ndoi mama ucio ni erwo saina haha no ndoi kiria aracaina athie igoti-ini approved ati ndamenyire nie ngirora maratathi mau njurie mama ni uramenya kiria wacainire yaca nie ndina mawakiri makwa gwita wakiri ndimwire rora maratathi maya tuthie igoti-ini tuteithie mama uyu twathie igoti-ini jaji arora one mama ucio ekirire kirore no ndamenya kiria ekiraga cancel that auction cokeria mama mugunda riu uyu wina mbeca ciake mucoke mwirane atia watho ugite atiriri ingigukombithia mbeca ri kana ni bengi kana no ingigukombithia mbeca no ndinarumirira mutaratara wa sheria watho uria ugite wa bururi we wakombithirie muthuri ucio urumirire muthuri ucio umwitie mbeca ciaku utigane na andu ake utigane na mugunda ucio aria matendirwo agika gukomba acio utigane na mugunda ucio no mucokie title no kwina andu aingi muno matete migunda ikendio ngari nyumba so is it only mugunda kana ni property yothe muno property yothe reke njuge uhoro wa mugunda ugite ati ona mugunda ucio ukikendio maybe mugunda ucio value okari
Yes. Akarora mugunda ucio akauga mugunda uyu ri ni wa mirioni 5. Yes, yes. Mugunda na nyumba ni mirioni 5. Yes, yes. Muthuri ri akombete mirioni 1. Aha. Okay? Aha. Haya. Agatarirwo gwatuika atiriri riu kiria watho ugite ri ndangiriha iguru wa mirioni 2 kurigana watho. Oh yes, ndungiriha more than the double ya kiria. Ndungithii double. Ona interest ingiambatira atia? Reke ngwire andu matimenyaga uria Kibaki atuteithirie. Watho uyu warehirwo ni Kibaki ati wagombithia mirioni 1, the maximum ingikuriha maximum ni mirioni 2. Ni mirioni 2. Aikoda ko bagiri magana matam, the maximum ingikuriha ni 1 million. That's all. Double. Watho ucio wiho no andu ingi matiui ignorance mundu ugakorwo tondu ndui ni ukuhinyiririo na ni ugutunywo tondu ndui. Haya koguo angĩendia mũgũnda ũcio mirioni 5. Yes. Agucokeria cigana? Tuge ugokombete ki ugokombete mirioni 1. O tuge ona ni cia kiongereka cia kinya mirioni no ukuneo mirioni cia kuithatu. Iria ciatigara no nginya uneo. Tondu value oke na we urehe value waku mwike valuation muthie igoti riuge haya. Value auga ni mirioni 7. Ciaku ni cigana? Ni 3. Mugunda wendio mucokerie balance. Mirioni 4 no nginya mucokerie. Ucio niguo watho. No nginya muhe notithi utendetie mugunda ucio. Umuhe thiko 45 no mwandikire marua no mutwarire marua umwire nitukwendia mugunda 45 days. 45 days. No nginya muhe notice prior. Nigetha ndibange. Yes. Menya gutwara ciana cia kwako. Yes. Aiko kwina ng'ombe mugunda-ini ucio ciguthii ku. Yes. No nginya muhe notithi iyo. Aiko ndigithia. Wandike written notice. Written notice na no mutwarire umuhe notithi ni weno. Ungiega kumuhe notithi ndungiendia mugunda ucio. No ngiendia tuthie igoti-ini tondu ni thiete igoti-ini maita maingi muno. Twire jaji ndaheirwo notithi. Jaji augaga cancel that auction. Cancel it. Cancel. Koguo ri mundu gukomba mbeca ciaku kana gukomba mbeca cia bengi na ari mukuriha mwagiru muikare thi murumirire watho. No gitumi kia gukorwo na uhoro turaria umuthi ri turaria ati andu aingi maragukombithia mbeca no ti we marenda gukombithia guteithia. Ni kiria wina kio marenda. Kiria wina kio. Nikio rona thiku ici warora ngatheti ri. Ciongererekete. Ukona ati kwaja back pages auction. Ukarigwa atiriri andu ayo ni kuremo maremetwo kuriha ti kuremo mundu ucio ukire ni no ndore mbeca iria urarihwo mwisho wa mweri ngwire kuringana na uria urarihwo ri kana kuringana na mbeca iria biashara yaku irona ri o mweri ri ke ngukombithia 200,000 icio no cio ngiye gukombithia ke ngukombithia 200,000 tuteithanie no ingikurora nyone yona gakari kega ngwire ke njike atiriri ke ngukombithie mirioni 1 undihage ngiri o mweri 90. No ni ndiramenya ni ukuhuma wani na meri 3 kana 4 ni ukuhurira thimu mweri no njererwo ngwikirie 50 icio ngiye ngakuongerera ndiramenya ni arajia kuhuma dariri ni urona riu tondu ona mundu huma o rimwe. Yes. No warora maratathi maria twandikanire ndui ndo athomaga tondu hindi onu wonaga ni ndakuhe 1 million. Warora maratathi maria twandikanire ri kumbe haugite ati wacererwo maita 3 njoe ngari. Njoe ngari thie na ngari riu maita 3 wacererwo ri ukona andu ni moka ni moya ngari ni mathie nayo na matikuhete ginya notice. Koguo ri no nginya ukemenyerera muno ukamenya uria watho ugite niguo tondu riu andu aingi matunyitwo nyumba biashara ni ciagwa nginya biashara ni ciahingwo migunda ni endio tondu andu aya matiuiki watho. Ni wagwe tondu wa bata muno guthoma. Yes. Hindi ndugite ati na ni tuwa undu tukigwa tari mwega ati ungienda kuhitha mari mehithe mabuku-ini Kenya matithomaga. You want to hide the truth, hide it in books. That is true. Tondu Kenya na tarure mundu ithuĩ twonekora bata tukibata runi. Wewe ndaga uneo mbeca icio sikinyi account-ini really tuhotaga matithomaga
kana ngona rĩrĩ kaingĩ na hihi no ũtũtarĩrie aya marakombithania rĩ nĩ kũrĩ na too much information na jargon ni nyingĩ mũno kana ruga niĩ na mũkenya ũngĩ tũtingĩhota gũtaũkwo tondũ ingĩ nĩ financial jargon he bata wa kuoya kandarathi ĩyo ũthiĩ nayo ndehere mũndũ tawe kana hihi ta wakiri ndĩmũrie atĩrĩrĩ ta ndarĩria ta nyina wa Marcus atĩ haha kũrathiĩ atĩa tũthiĩ close by close. Correct, you are right. Tuthome wega kamwira wikirite kirore kana dahi ugakorwo menyete uria marauga ni no ndirane mbia cigana ona ni megutinia maroni matitinagio amwe ni kuringana uria muiguanite taru reke ngwira atiriri hena kambuni tutikumigweta kambuni iyo ri iraheana mbeca cia Kenya ugathi ukaheo ngiri 300 cia Kenya no ukirwo atiriri urihe na dollars haya mundu ucio uramwira kurihe na dollar ri ngari ona nginya dollar urihana ona ndoi dollar ihana gati no of course wairiha na dollar ukuriha mo mundu ucio ri ndoi dollar ihana ukamwira atiriri mweri uyu ri ni dollar 85 mweri ungi ni 92 mundu ucio ndoi horo riu now ketobe turia atiriri kweli ni kihoto gukombithia mundu mbeca umuhe cia Kenya shillings acoke umwitie na dollar kuu ithe tikuna watho ni kuna watho no andu acio marakombithio ri reke ngwire no tutioi ungitindikwo ni thiri ungigutindika ona hakiri itishiragia in fact ni muturire and that's why wonaga ginya atongoria itu quote and quote makreataga situation cia gutuma tuhane ta turi aritu correct tondu we muhutu nduri na githomo na farati njega na gutina security you're not thinking ni uhurirwo thimu ni ukuriha interest ni wikinyete ki riu ukatuhurira ithuĩ thimu hurira nie thimu wahurira thimu ri nguhurira andu acio ndumere atiriri tabai mutuhe maratathi maria aihuritie roni namo tondu watho ugite ni wagirwo kuheo na goko na record na record keeping nondu andu aingi matikuheaga fomu waihuria fomu icio ri mathiaga nacio we ugeterera kuheo mbeca ndutigagwo na copy na no ni gutigwo na yo wagirwo gutigwo na no matikuheaga ndugathome after ndugathome no watho ugite atiriri no tuthii igoti-ini wakiri witu ni aguthii igoti-ini auge atiriri tuheo maratathi maya igoti rikuwa muhe maratathi no tondu we ena thina muno ndarahota guthoma maratathi nie ni guthoma nie njikarite ofici yakwa ri ni guthoma nyone mugundu uyu ri ona mama ndoi ndasaini haya nyumba ino ri ino riu ratahwo ri ndimuria atiriri nyumba ino ri mugiaka ri mwakire atia mama ni akombete mbeca kuria rutaga wira yakombete mbeca okay na no wonanie uria mama akombete na iria kugo mama unake ni akite nyumba iyo ni utu mbeca gwaka she's a part and parcel na riu ugakombithio no mama ndaheirwo mbeca icio cia roni tuguthie igoti-ini okay tukarora tukona andu aya ri ni magukombithia mbeca no mama is not part of the that is against the law tuguthie tugucoka ithu ni turamenya uria tuguthi kuga ni turamenya ruga yake igoti-ini ithu ni turamenya uria tugwika tondu ucio niguo wira witu na jaji athikiriria tumwire ai mama haha ri ndanekwega na ciana riu cigukoma ki jaji augaga tukendie nyumba iyo ikari uguo nginya horo ucio wike atia so bottom line unaigua situations nyingi turona ni kurai no hotekeku wa gutharwo yes nyingi muno actually ndirakiuga horo 98%. Wow. 98% of property they see auctioning. Yes. Ono ngithoma ngathiti ndorona nginya andu anene ona andu anene muno magoka rira marathi gutahwo mama agoka akauga nie ndiekirite kiara na jaji akarugamia watho ucio warehirwo tondu andu ni mendetie ni matahitwo muno na andu agutaha nurarikana tene andu agutaha mokaga mukomete mukaigua ku murango no afunjwo mokaga utuko urucio no arugamirio moke na muthenya magirwo kurehera ona magirwo kurehera marua kuma igoti-ini ona mabe mathigoti-ini yes makurehere marua na maroma magakuhe thiko maybe thiko 45 na urahe thiko icio 45
niguo wenda no thie o marugamie o aya maragutaha no no marugamie igoti-ini na andu aingi meciragia atiriri kurugamia undu ta ucio igoti-ini ni mbeca nyingi aca all right uka unyone ni ngukuonia ti mbeca nyingi watho wa Kenya ti mbeca nyingi or rather ti mbeca nyingi kuringithania na kiria ukurirwo nikio yes ona andu aingi ni gwitigira metigagira no magoti ri we mugikuyu akiugire ungienda kuharari gute cira cira na andu ari cira ni gukuharia cira ni gukuharia ni gukuharia no niki niki tondu we nduramenya uria guciragwo nduramenya uria guciragwo no ucire na ndukahare tondu watho wa Kenya wandikitwo in a way mundu atari athie cukuru na professor othe magirwo gucamania igoti-ini na othe mathikiririo gutekuga ati uyu ni professor niguo kwagirire haya ni twari uhoro wa guthoma tukuga uhoro wa guthoma kiria wa neo yes haya ni tucirio reke tuge atiriri kwina andu angi ugakombithia mundu mbeca no mundu ucio ri nduri urarora hakiri ciake cihana atia the mental state no akombithia mundu mbeca mundu ucio na mundu agirwo kumukombithia mbeca na andu magakwira mundu uyu ni akombire mbeca no mundu uyu ona ndagirwo gukombithio mbeca tondu ndu mutiarorete mental state ya mundu uyu wait so mundu wina thina wa meciria they are not liable for as in they are not eligible dagitari agiuga mundu ucio ndagirwo gukombithio mbeca tondu ni akoragwo maybe na hakiri ciake ti njega ri no inyu ni murona mundu ucio ri riria ari na hakiri njega ni akite manyumba na kii na kii okoro mbere-ini ari mwega yes riu ni nyumba ciake murenda muthe mukamukombithia agikira kiara mugacoka mugatengera igoti that is real predator you know predatory kabisa yes na niguo ndu niguo sema riu yes na niguo ndu ingi mareka that is what people are doing yeah that is what people are doing haya kwina undu ungi ugakombithia mundu mbeca agakunengera title no title yo mundu ucio aciari makuire haya we no matiekete succession matiathiete guthitanga gikuo no tondu niwe munene niwe mukuru kwao ri wao na niwe wari na title niwe wari na title ri agathia agakomba mbeca na title iyo hawithe ndukuohwo ona niwagirwo kuohwo yani tondu cia mukuite itakihutagio igoti ritatuite no aya tondu matiui ri maybe matiagithiete cukuru wega matiui kana maragwitigira magakira yes aya angianyu aya nini magakira riu niwe mukuru ni athie ni akomba ni ahuthira title ya nyina na ithe niguo kana matahwo aya angi matikio uria mangika matiathomete wega matire na mbeca cia guthi kuriha wakiri no na mukombithania in that situation ni nego ni wika due diligence tutari uri ingituika ndirakomba na gibandi na gibandi kana title ya maituri yes even ID yake ndiguo ni kurehe all documents so niguo kwagirire no umenye ati mundu ucio agigukombithia ti guguteithia arenda guguteithia ni nyumba arenda niki akiwa arenda yes na riu ri watho ugaga atiriri keke nguthekie tondu ariri riu nuona we utangimenya haria watho wagire guguteithia watho naguo gwakira yes watho rutaga wira we wa umenya ne to menye nigetha watho guteithie wambe umenye nigetha tuteithanie riu we wa umenye kihoto giaku na urugame nakio yes otherwise watho naguo ugakira riu no korwo mundu ni akomba 400,000 ugacoka mukaigua ati ngari ni endio karigo ngari ya milioni 3 ri yendio ni undu wa 400,000 ni ati tungika gutire mundu uria mungika no ngiukani ungihurira thimu ni ngukwira aca gutiagirirwo guthii uguo gutiagirirwo kiuti kihoto reke nguoni uria tugwika ona service yitu ri ni mbeca nini muno tondu ni ona ndirenda muno nyone kihoto nigeka atia kwanza migunda na nyumba ni ratagwo na ngari icio ni indo ithatu haya kanyamu gaka karekirwo ngari-ini ri gatraka kwina watho wa gatraka urauga atia kwina watho wa traka watho ndunjitikiritie ngurumirire we ati okuria urathie utahete rutha wait we ukombithitie yes kuo okay kuona ndo mara track ungirona maratathi mau mothe fomu icio andu maihuragia ri gutiri fomu yugite atiriri ni ndakuhe rutha unumirire umenye kuria ndi
Orire we tuge ndaniana collateral ni ngari. Data protection. Oh yeah. Data protection. Na hota atia kumenya tariu thimu yo yaku ri. Ingioya thimu yo yaku ri. Njikire ka app thimu-ini ri. Niguo menye gwe kuria urathii ri. That infringement of privacy. Yes, privacy, yes. Yes. He watho rauna. Yes, he watho ndirauna. Kuo mundu akuhe mbia na wamunengera ngari ri ndari na business kumenya kuria uguthie nayo. Ndagekire na uhoro ucio ni turenda kuutwara igoti-ini. Uhoro ucio turenda kuutwara igoti-ini niguo igoti riuge kana ni metikiritie gwikira kanyamu kau ngari-ini yaku. Tondu rimwe no iguaga atiriri mundu ucio ararathiirwo gate-ini gwake thenya cio tuku arumite ku arumite na Ikuru agithie Nyeri akinya muciiri ararathwo kana ararathiirwo na Ikuru ukarigwa atiriri maramenyire atia ati ni arathia na Ikuru no by the way akiuma rauga ni arathia Nairobi how na Ikuru how kanyamu kau no kahuthirwo uru. Yes, no ka misuse. Andu aria marakuona no makahuthire uru ni magiro korwo na ki na license. Okay. Nuranyita Ketwambe tuikirie twina mbere na direct turari horo wa kindu gigwitwo maruni na muno makiria riria wekora ni waheo runi na mawatho mangi ni makirwo na maunwo na wekora wi hatikaini ya gwikwo kindu gitwo auction ni kuri watho utongoragia kana wa gukugitira we ne thotigirire ati uyu ona ni muikara thi mwaririe tukwari horo wa maundu maundu tondu rĩu igoti-ini niragwetwo muno na ni nguria Mr Peter tugicokerera igoti-ini no kuo ndawa ni kuo gacombere kana he maundu mangi tungikora tugikiari riria tegukinyania igoti-ini twambe tuikirie tucoke thutha kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ nĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
twacokeria ha thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitania na ithu turari horo wa kindu gigwitwo maruni no to maruni ma kawaida maruni maria mundu ra gukombithia mbeca ni arona ati nduri no hoti wa kuri haruni ruru no ni waneana collateral ni waneana nyumba ni waneana na of course nyumba kaigi kineanagirio na title ya mugunda koguo ni mugunda ni waneana ngari yaku hihi biashara tondu kwina andu mena mabiashara kana trucks ciaku ngari ciaku cia maguta whatever you have supermarket tondu kaigi mundu ni aneanaga no gacagaca-inĩ ĩyo ũkahũma no gekora rĩu nwe na andũ megwĩtwo auctioneers nĩ mũraticana kana nĩ mũroranĩte watho he ũrĩa ũkoretwo ũkiuga na maũndũ mamwe tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na mũno makĩria wauga gũthiĩ igoti-inĩ kaingĩ nĩ twĩtigagĩra tondũ nĩ tuonaga tarĩ goro. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno gũthiĩ igoti-inĩ magĩciria nĩ goro kana magĩciria maybe kũrĩha wakiri nĩ mbeca nyingĩ no ti goro ona to mũhaka ũthiĩ igoti-inĩ na wakiri andũ ta ithuĩ twandĩkĩte mawakiri wa gũtũtwarĩra andũ aitũ igoti-inĩ ũngĩũka ũnyone ũnjĩre nĩ twatahirwo nyũmba itũ nĩ twatahirwo mũgũnda witũ ndarora maratathi mau wega nĩ ngũkwĩra haha nĩ tũkũhotana na mũgũnda ũcio nĩ ũgũcoka na nĩ twĩteithĩtie he mũtumia tũrateithirie wa kuma Limuru mũtumia ũcio nyũmba yake ya mirioni 7 ikendio mũthuri agakomba mirioni 2 akaremwo kũrĩha makendia nyũmba mũtumia na ciana rĩ magaikio nja Limuru kundu na mekodia riu milioni 7 nyũmba ĩyo maramĩendirie mirioni 5 na ngiri kĩndũ ta 300 ũguo no ndaro ũhoro ũcio ndĩraugaca haha nĩ tikihoto ndĩrera mama nĩ ngũgũteithia na ndĩraikara na andũ akwa mawakiri na andũ aya angĩ a kũrora sheria kwĩna mawakiri kwĩna andũ a official ma kũrora nĩkĩ tũngĩka kwĩna andũ arĩa mekwaria na mama mami nĩetĩkĩrĩte mama nĩetĩkĩrĩte ndwĩre aragiuka ndĩmũteithie haya twarora tukiona haha ri tutingĩtĩkĩra gũthiĩ ũrĩa gwathiĩ na thutha wa mĩeri 6 ũguo igoti rĩkiuga auction ĩyo nyũmba ĩyo overturn it. Okay, oni overturn overturn it. Okay. Yes, overturn it. Tondu reke ngwĩre mũndũ ũcio aragũkombithia mbeca ti gũgũteithia aragũteithia nĩ biashara. Yes. Nĩ biashara mũraruta. Yes, yes. O ũrĩa ũngĩũka ngwenderie karamu. Ya? Ngwĩre karamu gaka nĩ ciringi 50. No ndakũhe karamu rĩ gagathiĩ gakandĩka thikũ 2 gatiga rĩu ndakũhenia. Okay, koguo rĩ ndũkone tarĩ gũteithio ũrateithio nĩ biashara mũraruta tondũ na mbeca icio ũramũrĩha rĩ nyina interest nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ arathondeka mbia koguo ndũgetigĩre nĩ biashara mũreka koguo ndũgetigĩre ona hanini. Haya reke tuge ati koguo ndũgetigĩre ati igoti ona rĩmwe to mũhaka igoti tondũ rĩu ithuĩ tondũ nĩ maramenya ithuĩ nĩ tũĩ watho ya niĩ ndamandĩkĩra marũa ona ingĩ maugaga reke twarie nĩguo ndagũkũria atĩ no nginya andũ makinye igoti ti nginya maũndũ makinye igoti ona gũkĩrĩ ĩmwe wogire ĩkatirĩrĩ nĩma nĩ twahĩtirie kwendia ngari ĩyo handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ĩkatirĩrĩ mwĩre athiĩ ya Thika Road ĩtagwo rĩtwa rĩrĩ mwĩre athiĩ acagũre ngari ĩyo double cab acagũre ĩngĩ marihe nĩ tũkũmũhe ngari ĩngĩ nĩ twahĩtirie tondũ ndamerire atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ ndĩrenda mũndũ ũmwe mũcokerie ngari yake no tondũ nĩ mwendeirie mũndũ ũngĩ rĩ na rĩu ngari ĩna rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ rĩ mũcokerie ngari tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩendia ngari ya mirioni 3 nĩ ũndũ wa balance yake yarĩ 400,000 gũtirĩ hĩndĩ mũngĩka ũguo no rĩu no mũcokerie ngari na ngĩmera niĩ rĩu mwarega gũcokia ngari ĩno niĩ nĩ ngũgũtwara igoti-inĩ on his behalf tondũ nĩ andĩkĩte marũa acainĩte akanjĩra njĩke atĩa ndĩmũrutĩre wĩra ũcio. Okay, makĩnjĩra ĩhĩ Peter ĩkatirĩrĩ reke athiĩ Thika Road ingĩre kuoe ngari yandie hau oe ngari ĩyo acoke oe ngari ĩngĩ na mwetĩkĩra agwo ngari ĩyo nĩ njega na nĩ etĩkĩra we just transfer tumwĩkĩre transfer athiĩ. Haya nĩ tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ we form icio nĩ wacaina atĩ wakomba mirioni 7. Yes. No mbeca iria magwĩkĩria account rĩ nĩ mirioni 6 na ngiri 500 icio ingĩ cikĩrĩha icio ingĩ ciha na angĩkorwo nĩ mwandĩkanĩire atĩ hena cost yake ya processing na kĩ rĩ ciagĩrĩrwo kwandĩkwo hau nĩgetha cionekane it amounted to 500,000 icio ingĩ kamũira ũcainĩte. Okay. Ti after no ona rĩrĩa mũra negotiate mirioni 5 okay jihoru what was the law
no kro kimenya ati ni ukurengwo ici no kro ni uramenya not kuga ati urakobithio milioni 5 ucoke ukareherwo marua later ukiragwo ni twarengire ki that is illegal. That is wrong. Na ndå ingä nä guo marekwo maå mothe magä nä kå igä rä rwo metha-inä tå kä anjä rä ria metha-inä niä ndä renda milioni 6 yes na må raiga må ra process ata na percentage igana yes and is it okay to say icio ingä cia gå process rä ciä kä re igå rå yes niä ndä renda milioni ciakwa 6 ciä njihå ru exactly tondå kä rä a ndä renda niä roni waku nä milioni 6 na nä cio ndä renda nä cio ndä renda tondå maybe må bango wä na mwana rå raya å renda kå rä ha bithi milioni 6 nä cigå kava mä aka ä yo ya kena rä u å coke må ndå agwä kä rä re 5.4 something no ici ingä tiarä ho mbere ndwerä two nä ira process yes na marua andä kä te atä rä rä atä nä twagå kombithirie milioni 6 it's not true ticio agå kombithirie tondå igoti rĩendaga kä hoto igoti rĩendaga å kauga wamå kombithagia cigana milioni 6 no mwamå heire cigana 5.4 then you did not give the loan, you did not give the 6 million. Hey, the rest was for processing. But he applied for how much? 6 million. So you should have given 6 million. Momo has 6 million. Na ici ingĩ cia igũrũ mukiuge nĩ go process. Mukiuge nĩ process. No kĩrĩa mũkũmũhe nĩ 6. No na mwandĩka 6.4. Processing kĩkĩ na nĩetĩkĩra nene asaina. No mũmũhe 6. Tondũ watho ugĩte mbeca iria mũmũkombithagia nĩcio mũkũmũhe. No nyita. Rĩu koguo tondũ rĩu mũndũ agĩthiĩ gũkomba mbeca akoragwo ahinyĩrĩirwo mũno akahinyĩkĩra mũno agakorwo na thĩna mũingĩ. Na o toguo ugire rĩ ũkona tarĩ favor urekwo tarĩ gũteithio rateithio na at the end of it all nĩ biashara. Nĩ biashara. You getting interest kuma kũrĩ niĩ over time na of course ngakĩrĩha ndikarĩha ci milioni 6. Nĩ ndĩhaga na interest igũrũ koguo we are in business. You in business. No reke ngwĩre Agnes Kenya ĩno andũ arĩa matunyĩtwo mĩgũnda na nyũmba kwanza nyũmba na mĩgũnda. So hena andũ maikarĩte thĩ handũ makamenya a Kenya either matithomaga kana ndaremwo nĩ gũtahwo rĩ ndirenda gũgwetha tondũ nĩ ndĩraigua no ebake ngwĩre gũtahwo gũtiũkaga na rĩtwa rĩega. Gũtiũkaga na rĩtwa rĩega. No it doesn't. Yes. Andũ arĩa manatahwo marĩa nini nĩ ũtuguo igaga kwanja mokaga ũtukũ. It's a very embarrassing thing. Nĩ ũconoka tondũ ngari andũ mauga nĩ kũgũra wagũrĩte. Kumbe nĩ aru kana nĩ wathirio ũkĩmĩoera rũni. Iye nĩ rũni. Na rĩu ũgacoka kwĩra andũ nĩ ndĩramĩendirie nĩ ĩrarĩ na gathĩna tũramĩcokia kwĩ ndira. Nĩ gũtahwo ĩratahirwo. Tondũ we ũrendaga gĩkari kĩu kĩnene gĩ Prado V8 kĩu kĩnene ũrenda gakari ka biacara igatahwo rĩ ũkahenia andũ kĩra mũndũ nĩ igua thoni. No ũkĩigua thoni ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ watho. Bũrũri ũyũ wĩna watho. Kenya ĩna watho. Koguo hena andũ maramenya a Kenya hena kũndũ tũngĩona indo hena tũrĩa nĩme tũikarĩte handũ. Ona mũndũ okaga akarora gakari gaku akona wĩna gakari kega gakũria atĩrĩrĩ we mwega no gũkombithia no tũkombithanie tũheanaga mbeca no tũkwĩ ĩno rĩ akamĩrora akamĩthiũrũrũka ũguo agakwĩra ĩno rĩ ĩno no tũkũhe milioni 1.5. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyonia ka M-Pesa statement, nyonia bengi statement, akarora akona ũyũ ona no tũkuongerere milioni 2 tondũ nĩ aramenya ũyũ nĩ ekũremwo gwĩka atĩa kũrĩha. Of course they calculate they know nĩ moĩ hoti wa mũndũ rona mbeca ici gĩkĩ nĩkĩo angĩhota kũrĩha comfortably. Ndũĩ ona nĩ aragĩkũrora akona mũndũ ũyũ ona ũrĩa ndĩrona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa pati ũyũ nĩ wa gacoi ũyũ nĩ mũndũ wa njohi ũyũ tũngĩmwĩra tũhe 70 nĩ ekũremwo wanyita rĩu magakwĩra atĩrĩrĩ reke njarie na mũnene reke njarie na boss nyone kana nĩ egwĩtĩkĩra nginya 90. Rĩu ũkeona atĩ rĩu wĩ mũndũ wa bata mũno na magũteithĩtie mũno nginya makũigĩte igũrũ mũno we nginya boss nĩ worario nake. Boss nĩ etĩkĩra uga atĩ no nĩ etĩkĩra igana ngiri 100. Rĩu ũkona my value yakwa ĩ igũrũ mũno ti value yaku ĩ igũrũ nĩ ngari marenda over time no nĩ maramenya ũyũ angĩrĩha mĩeri 3 kana 4 nĩ ekũhũma ahũma ũrĩa wagũthondekeire rũni rũu ũramũhũrĩra thimũ agakwĩra rĩu ũhoro ũcio wĩ credit wĩ collection nĩ andũ a collection nĩo marahandle ũhoro ũcio situation yaku. Koguo rĩ aria nacio rĩu wamahũrĩra magakorwo ona matirakwarĩria wega na gĩtĩo. Rĩu ũgakinya handũ ũgakorwo confused maybe ona ndwĩrĩte mũtumia atĩ nĩ wakombete mbeca na ngari ona okorwo nĩ yatwaraga ciana cukuru
ugakorwo na maundu maingi matari mega ngari ikoywo igathie no twarora maratathi mau tukona ona one mahititie you see na nyumba na migunda uguo niguo kurathie koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ gũteithia andũ tacio magatuhũrĩra thimũ tukauga aca reke tũrore ũhoro reke tũrore maratathi maya rĩngĩ na angĩkorwo andũ aya nĩma gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩno ũgĩkombithia mũndũ mbeca na wage kũrũmĩrĩra watho na wĩcirie atĩ nĩ ũkwendia kĩndũ gĩake aca na hĩndĩ ĩyo by the way reke ngwĩre Agnes wahota kuona mũndũ hĩndĩ ĩyo maybe ũmũrĩhĩte mirioni 3 no kĩrĩa rĩu mwahĩtania nake nĩ 400,000 nicio tigĩtie na we nowe mũrĩhi cingĩ 2.6 million without fail ndũrĩ waremwo no tondũ rĩu nĩ ũretigĩra arata akwa ndikwenda mamenye nĩ ndakombete mũtumia akwa ndirenda amenye ndirenda andũ mamenye biacara ĩno stock ĩno yothe nĩ rũni nĩ ndĩraigua haibũ ndirenda andũ mamenye reke ngire niĩ ũngĩhũrĩra thimũ ndore maratathi mau nĩ ngũkwĩra no we ukirihite mundu andu aya no marihite wega more than half no uria tugwika ri tugwika ABC na andu ni ngumandikira marua ndimere ta njira ya tiriri mundu ni akurihite 80% yes na ru tondu muramandikira ri thina ungitukoragwo naguo ni gugutarira magagutarira uru magagutarira uru structure rubangitwo interest magamitara uru what riu ugakorwo wakombete mirioni 2 yes no warora uria urari hari itirathie cinyihite uria ciagirire tiratwarana tondu warora ukona nginya he handu marakwandikira ati late penalty no wacereirwo ona gikorwo no wacereirwo ri icio magwitia ri wagirwo kurora marua form iria waihuritie ni maugite uguo kana ni maugite riu mongagirira ona matiaugite ukongererwo late penalty ugacoka ukekerwo interest on late penalty maundu maya mothe marakwa tondu hindi o wina kindu gitagwo stress wina stress maundu mothe ni njui no magiririke kuma kiambiriria yes ni ndenda kuoya runi yes. regardless kana ni rwa 100,000 kana ni rwa mirioni 10 ni makinya mariko njagirwo ni gukinyukia yes ngamba ndikave tukiambiriria na remo kuri hari nikago yes nikuwe but mundu renda kuoya runi ungimutara atia ni ngigutara atiriri kamwira woete runi aria na andu aria moyo horo wa runi mama runi experts abawarie na mundu ucio akwire so in that case ni financial experts kwina financial experts mundu ucio wa bengire first of all mundu ucio arakuhe runi agirwo gugutariria agutare wega ati gukuhitha nigetha utaukwo ati na ngigukiria witoro ngurie gitauni roya runi ruhana atia ni ukunjira yes haya acoke arore mbeca iria aragukombithia itiagirirwo gukorwo a third ati agikorwo mbeca ciaku iria urona mweri umwe urona 50,000 kana 30,000 mundu ucio ndagirwo gukombithia more than 10,000 ndagirwo gukombithia more than 10,000 agikorwo we mbeca iria urona mwisho wa mweri ni 30,000 yes mundu ucio agigukombithia kindu ta 8,000 7,000 hau no agikuhe 15,000 we ni aramenya ni ukuremwo koguo kamwira wete runi ri aria na andu moyo horo wa runi na ndugatengere ona no uthie warie na mundu maybe urona mundu ni arahota biashara wega kwire hihi ikoguo ndugakombe nyingi komba tubeca tunini yes aria na andu mabe makuiketia makuhiki mataro ndugatengerere guthi gwikira kiara utegwiciria kire urekira na no weke background check yara maragukombithia ni kihoto giaku ni kihoto yes na weke background check umenye mundu uyu ni kambuni etagwo atia tondu thiku ici kambuni ni nyingi imwe itire na license na riu thirikari ndingikimenya ni urakombithania thirikari imenyaga riria maundu mathuka wa matwa ile kwihire riu uthire igoti-ini kuga he kambuni etagwo XYZ nigo thirikari yamenya ona cio matihetwo license ya kuruta wira ucio koguo na matiagirwo gukombithia mundu mbeca no hindi urathie ri ni mbeca ngari yaku ni tahirwo nyumba ni tahirwo migunda kwanza migunda ni atahwo muno andu ni matahwo migunda muno na nyumba those two ukona mundu arikarite wega na family yake nyumba yake njega
na nĩ atahwo. Na rũni rĩu warora we hatirarĩ na gĩtũmi gĩa gũtahwo. Hatirarĩ na gĩtũmi gĩa gũtahwo number 1. Nginya mama ona ndarowe nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩ na rũni. Koguo mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkũhe rũni mama atekĩrĩte kĩara. Ĩtagwo spousal consent. No nginya ĩheanwo. Ĩtaheanĩtwo no. Na rĩrĩa tũramenya atĩ mũtumia mama ndetĩkĩrĩte, we shall reverse that loan. We shall reverse the auction. We shall reverse the auction. Nĩ gũkoragwo na options cia andũ gũikara thĩ kwarĩria makauga atĩrĩrĩ, aya ndakombete mirioni 3 nĩ ndĩhĩte 2.6 million ndigetie 400,000 no nĩ ndĩrahũma nĩ ũndũ wa itũmi tiganĩte, maybe nĩ nda lose wĩra, biacara is not doing as well, ngari ĩmwe nĩ yagwa ĩrĩa ĩrokaga na maguta whatever, nĩ ũheagwo room ya kũ restructure ya kuga atĩrĩrĩ ndĩrarĩhaga tene say ngiri 50. Yes. Rĩu thaa ici ingĩona ngiri 30. Nĩ gũkoragwo na kanya kau. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ mũthiĩ mũikare thĩ mwarie mwĩke kĩndũ gĩtagwo restructuring. Ndĩrakũrĩhaga ngiri 15, reke rĩu ngũrĩhe ngiri 11 kana ngiri 10. Okay. Yes. Nĩ kũrĩ red flags cia predatory metagwo loaners. Predatory loaners, yes. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ hiũ ũngĩtũtara tuone tũrĩ atĩrĩ ũcio apa weciria gatatũ na tikeri. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ gũkomba mbeca Jumatatũ ucoke wĩrwo atĩrĩrĩ, ona rũciũ by thaa 10 no ũgĩe na ruo. No ũgũkorwo wĩna karwahe kaciahĩa na ihenya. Umenye we wĩkunye gũtũ. Tondũ andũ acio matiambĩte kaĩ marora atĩ no ũhote kũrĩha, marora na mathaa maigana. Na magĩrĩirwo kũrora statement yaku. Okay. Marore mbeca cia irio nĩ cigana, mbeca cia cukuru nĩ cigana, mbeca cia nyũmba, mbeca cia maĩ. Magĩrĩirwo maikare thĩ marore wega mone mũndũ ũyũ nĩkĩ ũrĩa angĩremwo na ahũthĩraga ciana cia M-Pesa nĩkĩ arĩhaga o mweri. Tax ya thirikari. Statements. Yes, magĩrĩirwo kũrora ciothe marore wega. Macoke magwĩte makwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, mbeca iria ciaku itigaraga cia warĩha maũndũ maya mothe rĩ, ũtigagwo na ngiri 40. Na no ũkorwo maybe nĩ ũrenda gwĩkaga savings, maybe cia thibitarĩ na kĩ. Koguo rĩu mbeca iria rĩu tũngĩgũkombithia rĩ, nĩ ngiri 15. Okay. No mũndũ arakwĩra atĩ rũciũ by thaa 10 mũndũ ũcio he kaũndũ arenda gwĩka. No tondũ rĩu we nĩ wakena atĩ nĩ rwahĩtũkio na ihenya. Nĩ ciahĩa. Ũcio he kaũndũ eka na nĩ ũkaremwo na no mũkahĩtania. No akenda gũtaha. No akenda gũtaha. We taririkana rĩrĩa twathiaga bengi gũkomba mbeca, ona rĩmwe twaninaga ona mweri. Ũtarĩ waheo. Thikũ icio ũraigua mũndũ agĩkwĩra 24 hours, 12 hours. Instant approval 1 hour. Mũndũ ũcio nĩ kũmenya aramenya nĩ mbeca ũrenda. That is what we call predatory. Predatory means mũndũ ũcio agakũrora kuona wĩna nĩ mbeca ũrenda mũno ndwĩcirĩtie wega, agakũhe mbeca no nĩ ngari arenda. Tondũ nĩ aramenya ngari ĩyo angĩmĩendia mirioni 3. Na from the look of things nĩ ũkaremererwo nĩ kũrĩha. Nĩ ũkaremererwo ona by the way, tondũ waconoka mũno ngari yaku nĩ yendirio rĩ, ona ndũkarũmĩrĩra kũmenya yendirio mbeca cigana. Ũgakira ũkĩraga andũ nĩ gũthũka yathũkire. Rĩo nĩ ndamĩendirie no nĩ yanogirie. No thĩiniĩ nĩ ũraigua ũru mũno ũrĩa gwathire. Koguo andũ magĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno. No angĩkorwo andũ arĩa maratuona ũmũthĩ maratũthikĩrĩria ũmũthĩ, he mũndũ maybe ngari yake yendetio kana nyũmba kana mũgũnda na ndamenyire ũhoro ũcio ũrĩa wathire kana ndwathire wega, mũndũ ũcio agĩrĩirwo atwĩre tũrore maratathi mau, tondũ cira ta ũcio ona angĩkorwo nĩ 10 years ago. It doesn't matter kana kwari in the tene. It does not matter even if it was 20 or 30 years ago. It does not matter. Maratathi nĩ mwagĩrĩirwo tũrore maratathi ũrĩa maugĩte. Na rĩu rĩ agĩkorwo na maratathi ũgũcoka wĩke atĩa, arĩa magũkombithirie nĩ gabuco kũruta, nĩ makaruta. Agĩkorwo andũ acio nĩ mendirie mũgũnda wanyu mĩaka 10, ithuĩ no tũthiĩ igoti-inĩ na twĩre igoti-inĩ merwo marehe maratathi. Marĩa wambĩte ũkaihũria. Yes. Ma loan form. Na he maũndũ mamwe tuonaga tũkamaka. Nginya gũkĩrĩ kesi ĩngĩ tũronire mũndũ kũratuĩka ithe akombire mbeca akĩremwo kũrĩha na makĩendia mũgũnda wao. Tũracoka kũmenya ona mweri ũrĩa fomu ĩyo yandĩkĩtwo atĩ ithe akombire mbeca, ithe arĩ mũkuo. What? By that time arĩ mũkuo.
na kwa happen uguo atia by that time ithe ari mukuo koguo uria mekire makombithirie mundu mbeca mwanake in this particular case mwana uyu mukuru ahuthirie maratathi maithe indo cia ithe kibandi gia ithe okay riu gukahana tari ni muthe wakombire mbeca no tiwe wakombete death certificate rakionania ona burial certificate rakionania hindi yo ari muthike by then tariu tajira atiriri tuthiete igoti-ini ri tukera jaji ono uyu ari mukuo ri by the time mbeca cirarutwo ri no grounds return the land. Wow. Return na hindi yo mugunda waturitwo ukendio broti mugunda ucio waturitwo broti 16. So in that case megucokia kibia wothe ithe tugire turenda mugunda icio njeture meguthie kwacio maturendeiri acio maturirwo na makienderio ri mathame tugithie tukimera mugunda uyu ri igoti riuga ucokirio mwene ciana koguo riu muikare thi na ciana mumenye uria mugwika no nyita koguo kwina andu aingi muno andu reke ngwire Agnes andu ni monete thina kuna thina munene muno rathi na mbere ni undu wa kwaga kumenya Mr. Peter andu mangikukinyira na njira hana atia ni no mahurire thimu mahurire thimu kana madumire ka message ka WhatsApp 0707 444 999 0707 ni namba utangiriganirwo 0707 444 999 mekuhurira thimu ni guka ni tukwaria ni manjira uria marenda kana mandumire ka message ka WhatsApp niguo ningumateithia yes ni ngatho muno ni guka na gutuhigia etugaga information is power. Absolutely. Yes asante ndakena muno mwirari wa Kameme TV icio ni ciegie maruni na muno makiria andu marakwe maruni makimenya wega wahota kuremwo ni kuriha no ngikora hau ri watho wiho na ni ukugitirite no rimwe no wage kuhota gutaukwo kana ku implement nigetha na nikio kwina andu mangiguteithiriria gutaukwo na guthathaura na hihi guthara kindu kiria giaku tugukorwo tugikinya hau ni undu wa mathaa maitu nigetha mohoro wa ndungu nake oke atunengererie mohoro mathaa imwe ndukae kunyegenyera mutambo ngai ende na tukinyaniria tunene muthenya wa rucio cihanda thaa 11 ngeto nonsizi mwari wa ngethe kiana hwaini mwega na ndukae kunyegenyera mutambo mohoro mathaa imwe nimo maya this can't Kameme TV muthegi wa ruriri hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info